was born across the sea with the glory in his bosom that transfigures you and me. As he died to make men holy, let us die to make men free, while God is marching on. Jesu akumio na tuli atugiritio na ingiro ni ciana na andu agima tondu wa mweke uyu atuhete wa kuonana uringi twenyurane mugate wa muoyo uria umite mariko-ini ma Jehova nigetha tucemanie na Ngai uyu weitururire agitigio wendo nigetha tukinyire uhoro wa gucemania nake, uhoro wa guikarania nake, uhoro wa kumumenya na kumwenda na kiagatwenda gukagarura miturire itu toria mutumia uria Musamaria agaruriirwo muturire wake. Ke tuthome kiugo kia Mwathani kuma ibuku-ini ria Johana 4 kamuhari ka 39. Johana 4 kamuhari ka 39. Kirikaniro gikuga uu: na Wasamaria aingi kuma itura riu makimwitikia ni undu wa uira wa mutumia ucio, tondu ni amerire atiri ni anjirire maundu maria mothe ndaneka. Ni anjirire mothe maria ndaneka. Ngai mwene tha na mwene utugi tikira tucemanie nawe nigetha utwaririe, nigetha utugarure ona mahinda maya ma kwenyerekia. Igwa ihariri ria witikio ni undu wa Jesu Kristo Mwathani na muhonokia witu. Amen. Jesu no mwaka agereire Samaria itura riu rietagwo Saika nigetha ikare hau, nigetha githima-ini kiu kia Jakubu acemanie na mutumia uyu Musamaria. Uyu wokaga gutaha mai thaa thita, uyu wokaga gutaha mai riria riua riari ihiu, uyu wokaga gutaha mai riria aramenya ndagukora andu githima-ini, tondu thengia Mwathani wariho na ni mwihitukiri ndangiakorire mundu. No kaga hindi iyo nigetha matigacemanie na atumia aria angi, tondu ni aikarite na arume 5. Ono ucio maikarite nake wa gatandatu ri ndari wake. Koguo nikio okire ecekehetie, emenete, ethurite, eikaritie ndagatukane na andu aria angi nigetha matikamwaririe uru kana mamwire maundu maria atakwenda kuigua. No riria okire ri agicemania na Mwathani, na Mwathani akimwariria na akimwira uhoro wa mai maria me muoyo maria heanaga. Akimutumia ucio akimwira Ayahudi mugaga na ithuĩ Samaria tukoiga ati Mwathani ahoyagirwo Jerusalem na ithuĩ tukauga irĩma-inĩ ici. Riu koguo ni mutumia wamenyete maandiko, ni amenyete history, no korwo ni athiĩte Sunday school munini, no maundu-ini macio me mothe ri amenyire o uhoro wa Ngai, ndacemanitie na Ngai ucio mwene uhoro. Akira Mwathani tondu uranjira nguhe mai, ona mai uranjira ni ukuhe ugutaha na ki, na makiarangia na akimwira uhoro wa mai maria mari muoyo, nake akimwira he. Mwathani akimwira thi urehe muthuri waku. Akiuga ti muhiku, no ni aikaraga na muthuri wene wake, na ni aikarite na angi 5. Oyo ari wa gatandatu. Mwathani agikimwira ni wauga wega, tondu uguo wauga noguo ona ucio wi nake ti waku. Maita 6 ni ageretie, maita 6 ni aremereirwo, maita 6 ni agwite, no ria 7 agicemania na Ngai uria utahotagwo, agicemania na Kristo uria wokire gutumatha, agicemania na Mwathani eitururite otigia wendo, tondu na akimwira ari na arume 6 ri ndamwiraga ni mwaganu, ndamwiraga ti mwega, no ni amwirire nigetha nguhe. Agikimutariria na akimwira, na akimutumia ucio akihutio ngoro thiini. Muthenya wa muthi kaba gucemania na Mwathani nigetha akwire maita maria ogeretie, nigetha akwire maita maria ogwite, nigetha akwire maita maria oremetwo, ti gugucambia, ti gukumena, ti gukuhatiriria, ti gukuhinyiriria, no wega kwira ona kuhana oro uguo ri eni uyu nigetha nguhotithie kuhota, eni uyu nigetha nguhotithie guthie na mbere, eni uyu nigetha nguteithie gutoria.
muthenya wa muthi kiume kigakwenyerekia matuko-ini maya ni wega tukare tumenya ati mwathani okire nigetha agarure miturire itu. Mutumia uyu utaikaraga na andu aria angi agitiga ndigithu, agitiga kiburu kia mai, atiga mutungi, agithie itura-ini na agikora andu a itura na akimera mwathani ni okite, mukuri ni mukinyu tondu ni anjirite maundu mothe ti mamwe, mothe maria ndaneka na aya aitura ni mamui, koguo makihura mbica maundu maria eritwo na maundu macio oneritwo guo na agoke mukenu, maundu macio naritwo guo akagia no camba wa guka gutwira, maundu mayo neritwo guo akagia na umiriru wa kumbura. Ti theru ni mwathani, muturire wake wa cenjio ri ni ahotire guthie kwirana, ni ahotire guthie kuga. Mahinda maingi turemagwo ni kuga tondu muturire witu he handu no kiumia giki mahinda maya ma kwenyerekia ri arikorwo wetikira mwathani akwaririe na akugarure nigetha akuhotithie, nigetha akunyite guoko, nigetha agutwarithie muturire waku urungare, biashara ikare wega, arataku mabango ni mwathani, mucie waku uikare wega ni undu wa Ngai. Wetikira gucemania nake na wacemania nake na agarura muturire waku ri nawe uthio koige, tondu maandiko matwira atiriri na wandu aingi magitikia ni undu wa woira wa mutumia ucio uria mwathani amwikite, uria mwathani amwirite, uria mwathani amwiguuririe. Ti uria eguuririe andu aria angi, uria kwiguuririe we. Biashara-ini yaku ri muthiaga atia na mwathani, mucie waku ri muikaraga atia na Jesu, arata-ini yaku ri no mutwaranaga na Kristo. Ni arenda mutwaranage nake, ni arenda nigetha akuhotanire, ni arenda nigetha utuike muira wa uhoro wake. Kiumia giki mahinda maya ma kwenyerekia twerekeire thiguku iria nene yora mwathani erutire ni undu witu ri na arikorwo wacemania nake, muturire waku ucenjio, muturire waku ugaruru, andu aria ui macenjio, andu aria ui mahonoke, andu aria ui metikie. Ni uria mwathani agwikiire we, ti uria ekeire aciaki. Ngai mwene na mwene utugi twenyihitie hariwe nigetha utuonekere, tukenyihia hariwe nigetha uturathime, tukenyihia hariwe nigetha utuike wega. Gitikere gucemania na ithui nigetha na ithui tuhane ta mutumia ucio wa Samaria ucio wagarurire muturire wake na agithie kwanirira na agithie kuga, tondu mandu maria ungikorwo utwikire ri tutingihota kumatumiria, no muhaka tumerane. Yuke mwathani uge hamwe na ithui ni undu wa Kristo Jesu ucariwe mwathani ona ninge muhonokia witu. Amen. Na riu ngumuneana moko-ini ma Ngai. Ngai ucio mwene theria nyinga rutura mwendete na mutugite, Ngai ucio mwene uhotani wothe arotura mwikirite hinya wake nigetha muhotanagire maundu-ini manyu me mothe. Ninge Ngai ucio mwene irathimo ciothe arotura murathimite na mutugite, naguo uhotani wake utume mugiage na thayo, uhotani ucio utume mugiage na ucamba, uhotani ucio utume mugiage na umiriru, ona mukimemerekia ngumo yake maundu-ini maria amwikire. Kirathimo giki ri ni kianyu na aria mwendanite nao riu ningi nginya tene ona tene. Amen. Gucemania, kugarurwo, kwanirira. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah.